Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, Akenya makoretwo magĩkarĩbithia guoko guothe gwotana kũrĩa maratambũrũkĩrio nĩ andũ a wendi mwega hatarĩ gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari matekũmenya ũgwati ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra. Aikari a itũũra rĩa Gĩkambura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaũntĩ-inĩ ya Kiambu marokire gũcokia irio iria maramũkĩrire kuma kũrĩ andũ matoĩkaine iria mĩhuko yacio ĩrarĩ na marĩtwa ma mũnini wa President William Ruto o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa thutha wa amwe ao kũrĩo nĩ nda thutha wao kwĩhiũhĩria na irio ici. Koguo tũrauga honge cia ũgitĩri na cia ũthuthuria itigĩrĩre gũgĩkinya hwaĩ-inĩ kana rũciũ nĩ matwĩrĩte ngari ĩyo nĩ yaũ, ĩraumĩte kũ na nĩ ĩraheana irio thũkie nĩkĩ. Wa kerĩ, ngari ĩyo twĩna information ĩrĩa tũrerwo ĩrekũĩrwo nĩ yaũ na nĩ tũkũshare nao honge cia ũgitĩri matigĩrĩre acio mareciria nĩ agitĩre nĩ nyamũ icio mareta system mamenye kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno ndingĩmenya, no nĩ andũ aingĩ mũno tondũ nĩ ndacemanirie nao ngiuma Musa, no maraneanagĩria ngari-inĩ ũguo, we ũrathiĩ na bara nĩguo marakũnea magakũnengera mũtu nawe ũkoya, tondũ nĩwona nĩ kũrakĩheanwo irio ndũgwĩciria nĩ njũru. Ĩĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩkuo rĩ, na nĩwaigua ngari ĩyo ĩrarũmĩrĩire rori ĩyo ĩraitire kũrĩa gĩkĩra PCEA, koguo nĩ ũndũ maroa irio nĩ irathiĩ kũu iria njega, rĩu mararũmĩrĩra icio njũru, maroka nĩ icio njũru mararũmĩrĩra. Harĩ kĩrori ka white rĩu karateng'eragio takĩ na karakinya mwanake ũretwo Mũrima, tondũ nĩ ndĩronire mwanake ũcio ũrakinyirwo magũrũ hua ithuĩ karathi kahĩtũkĩte kĩoguo nĩ njũĩ nĩ ka white, na tondũ matirenda tũmone ũthiũ rĩ no kũhĩtũka maitũ aya mathiĩte rĩu tũtiramenya mũndũ ũyũ nũ. Ona kũrĩ o ũguo, ndũmĩrĩri-inĩ ciao kũrĩ andĩki a mohoro, Ruto na Ichung'wa nĩ meyeheranĩtie na ũheani wa irio ici iria irerĩkana gũkorwo na thumu, makiuga atĩ nĩ njama ĩbangĩtwo ya kũmahũra kĩũteti. Twamaheaga mũtu kiro 5, mũcere kiro 2, cukari ũcio ndonania haha wa karatathi ũpakĩtwo ũũ wa kiro 1 na maguta ma rita 1. Ĩna irio nĩ matwĩra onao citiraheanĩrwo bara, citiraheanĩrwo kambĩ, andũ megũtwarĩrwo mĩciĩ. Gavana wa Kiambu James Nyoro nĩ amenereirie andũ arĩa matakoretwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari ya ũheani wa irio, o rĩrĩa augĩte atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo gwethana na arĩa maranyagirie irio ici. Twerire andũ ona rĩrĩa tũrarĩ haha, rĩrĩa tũragurũragia ngurubu ĩrĩa ĩratũteithia gũcaria indo cia COVID, na tũkiuga nĩ tũthondekete mũbango wa ũrĩa irio irĩheanagwo thĩinĩ wa Kiambu. Na nĩ national government yoigire atĩ mũndũ wothe ũrenda kũheana irio, na nĩ aingĩ, no mũhaka mathiĩ through system ya county commissioner na system ya county government. Na tiga rĩngĩ nĩ mĩbango rĩngĩ yagaga, ũrĩa kwarĩ na mũbango wa kũgĩa na point ĩmwe, center ĩmwe ya gũtwaragwo irio, no ĩkorwo ĩ njega mũno nĩgetha okorwo nĩ administration ĩkarũmĩrĩra andũ ũrĩa irio iraheanwo, kana okorwo nĩ atongoria a makanitha kana atongoria a matũra ũguo, nĩgetha mũndũ ndakaimage ona kũu ũguo atĩ nĩ gũkua andũ tha maheage irio ũguo. Rĩu rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaũntĩ-inĩ ĩno nĩ rwambĩtie gũthuthuria kana irio ici ciĩna thumu, o rĩrĩ andũ 12 arĩa marwarĩtio nĩ irio ici mamũkĩrĩte ũrigitani. Na nĩ tũtũmire timu itũ ya administrators na timu itũ ya arigitani, na nĩ mathiĩte kuo, ona ambulance itũ ĩkuo, na nĩ nderwo rĩu nĩ yoete andũ 12. Maya mokĩte o rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yũrĩtie andũ othe a wendi mwega marũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari rĩrĩa maranyitĩrĩra andũ arĩa matehotete ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. And one of the critical requirements is that that food must be subjected to some test so that the food is safe for the consumption of the people. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.